Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ kwa atongoria ngathĩ itiganĩte kuma kaunti-inĩ ngũrani mekũgomanĩte. Gũkũ manyũrũrĩtie mĩhehu ĩrĩa ĩratambio ya njatũkano na ndũgamano kĩrĩma-inĩ, makiuga kĩrĩma nĩ kĩhandĩte kũna gĩtekwenyenya. Kanegene gaka mũraigua karĩ kuo, ti kanegene kena mbara, gũtirĩ na mbara gũkũ mũrima Kenya. Nĩ tũĩ mũtongoria witũ the senior most nĩ Rigathĩ wa Gachagua, aciangĩ no tũcaũ tũramnyijia rũrua mũkamo-inĩ wa nyina no tũrĩcoka tuonge, koguo gũtirĩ na mbara. Na tũcokerie president ngatho tondũ no tũmenteire atongoria ciothe a Mount Kenya, na nĩkĩo tũrauga twĩna atongoria aingĩ. Marauga ũtongoria wa kĩrĩma nĩ wĩhandĩte, mũnini wa president Rigathĩ Gachagua arĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ka ũtongoria ũyũ, na atongoria angĩ rungu rwake arĩa marerera amu rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga. President witũ nĩ William Ruto na mũnini wake etagwo Rigathĩ wa Gachagua. Mũndũ aikarĩre gĩtĩ gĩake, ũrĩa wetereire gĩtĩ eterere kũrĩa tũrathiĩ. Endwai nĩ Ngai. The Deputy President of the Republic of Kenya is Rigathĩ Gachagua. Oho atongoria aya morĩtie magoti mahe thirikari ĩno kanya ga gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria nĩ ũguni mũnene kũrĩ Kenya, handũ ha kũrũgamagio tabarĩra yambĩkwo nĩ thirikari hatarĩ mĩthingi mĩrũmu. Na ithuothe ta andũ a bũrũri wa Kenya tũrarũgama tũkauga no nginya tũkorwo twĩna judiciary independent kũna. Akorwo president na thirikari yake nĩ mauga nĩ mekũhe independence judiciary, akorwo legislature bunge nĩ twauga nĩ tũkũhe independence judiciary o ta ũrĩa gatiba gatwathĩte. Ona andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa opposition na makatels arĩa angĩ ona meke oro ũguo matiga gũtwara maki thĩinĩ wa kũrĩa judiciary. Na wale jaji ambayo tunasikia wanafanya ukora kidogo hapo, pia wao tutawapeleka kwa Judicial Service Commission. Kwa hivyo hatutakubali judiciary isimamishe miradi ya serikali. Miradi ya serikali iendelee kwa sababu serikali yetu ndio inafanyia wananchi kazi. Wewe endelea na kuongoza nchi yetu, endelea kuongoza serikali yetu, endelea kukonsult na viongozi wa zile kanda zingine za serikali. Maya megũthiaga na mbere igongona-inĩ rĩa kũrugũria mũbango wa gũcokia ngumo ya mathira ma gĩthomo kũrĩ o mũrutwo cukuru-inĩ ciothe cia secondary cia kũinũkwo Mathira arĩrĩhagĩrwo ciringi 1,000 oro tamu. Ndĩrauga gũtirĩ hĩndĩ mũciari wa Mathira agakoma atarĩ toro agĩciria mwana gũthiĩ cukuru naki, akanyitwo nĩ stress agĩciria mwana gũthiĩ cukuru naki. Ndĩrauga nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ rĩu ndĩ mũmbunge wanyu ndĩmũnyitagĩrĩre. Mũbango ũyũ ũrĩa ũrakũrĩkana ta wa Mumbi masomo kwa wote ũkũguna arutwo makĩria ya 5,000 guothe Mathira. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.